Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ngĩonio ena karũthanju na biringi kana mũgambo nĩ ahetwo, ena mũrũri ahetwo nĩ Ngai na Oh, rĩu. Kaba metho. Nĩ ahetwo biringi na akaheo mũrũri. Na ũkĩrora rĩu ta mũrĩithi rĩ, mũrĩithi no mũhaka akorwo ena kamũtĩ, no mũhaka akorwo na akĩhuha whistle kana kĩhũni nĩgetha acokanĩrĩrie mahiũ make. Ngĩthiathia hau ũguo igũrũ ngĩkorana na andũ marĩ in cage. Kũrora mũndũ wa mbere ngĩona arĩ Martha Karua, wa kerĩ arĩ Kalonzo Musyoka, wa gatatũ arĩ Baba ũyũ tũmwĩtaga Raila. Ha, acio othe marĩ kĩnji-inĩ. Ngĩmoria, ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mareka kĩnji-inĩ? Nĩkĩ mohetwo ũguo? Nĩkĩ me hau ũguo? Atĩ aya nĩ kuohwo mohetwo, tũtikĩmohore, tigana nao. Ngĩrora harĩa mbere rĩ, ngĩona mũndũ aikarĩte tarĩ statue-inĩ arĩ. Hau statue ngĩmũria atĩrĩrĩ, na githĩ ũrĩa nake ti Gachagua? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩthiĩ harĩ ke ngĩenda kũgeria kũmuoya no ndarauma. Akĩnjĩta, akĩndoria mwena ũngĩ. Thĩinĩ wa kĩoneki wanjagia kuona nĩ kũndũ kũraihu ũrathiĩ no nĩ hanini ũũ. Ngĩona ta ũrĩa twathiĩ nyingĩ nĩ icua-inĩ. Icua-inĩ ngĩmũria, hĩ gũkũ karĩ iherero? Ĩĩ. Ngĩrikia kara. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera wĩ Kenya na diaspora, andũ arĩa marĩ kũrĩa Middle East, andũ arĩa marĩ kũrĩa Asia, andũ arĩa marĩ kũrĩa North America na Australia na thĩ yothe handũ ya rũma, tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo mũgĩtũrũmĩrĩra, ona arĩa marĩ Africa, ona Kenya handũ ya rũma, andũ arĩa marĩ gũkũ locally, ngatho nyingĩ mũno mũno makĩria. Gũkũ nĩ gwa Barũthi wa Thayũ TV, na we ũta subscribe-ĩte, make sure wĩ ũmwe wa arĩa ma subscribe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩheana haha matikae gũkũhetũka. Ũmũthĩ twĩna Tabitha Nyambura. Tabitha Nyambura oimĩte kũrĩa Laikipia, na harĩ maũndũ oka kũgayana na ithuĩ, ingĩenda ũtege gũtũ gwaku tũtanambĩrĩria. Koguo no wega wethe gabuku kana mbairũ, nĩgetha ũndũ wothe tũgũkorwo tũkĩaria haha ũũtegere matũ, nĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ tũkũgweta we nĩ ngwenda ũkorwo wĩbangĩte wega nĩgetha ũhote gũtũthikĩrĩria. Mbere ndaya, tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center. Ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri wa terrazzo gũkũ Kenya, na ngĩaria ũhoro wa Kenya ndĩraria ũhoro wa kaũntĩ ciothe 47. Twambĩtie na kũrĩa mwena wa Nakuru County, tũgoka Kiambu, tũgathiĩ Murang'a, tũgathiĩ Meru, tũgathiĩ kũrĩa Nyĩrĩ, tũgathiĩ Busia, tũgathiĩ Kakamega, tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Taita Taveta, tũgathiĩ mwena wa Kilifi, tũgathiĩ Turukana na handũ hangĩ oro hothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Gũtirĩ handũ hatarakwo na gũtirĩ handũ hatarabatara terazo. Ũngĩkorwo nĩ ũtwĩroragĩra na nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ Express Terazo Center na wĩna mwako ũrathiĩ na mbere, na hihi ũraka kĩganda, petrol station, cukuru, no korwo ũraka mũkawa, thibitarĩ, bengi, no korwo ũraka mũciĩ waku wa gũikara, no korwo nĩ parking ũraka, kũndũ guothe ona apartments cia gũkomborithia, basement ciothe na parking area kũu guothe no nginya ũrĩkĩre terazo. Na andũ arĩa maraka nyũmba cia flat roof, nĩ ũgũbatara kĩndũ gĩgwĩtwo terazo. Na ndigũkwĩra ũthiĩ ũgĩethaga handũ hothe handĩkĩtwo terazo, hapana. Ngũgũtũma kwĩ ngũthi na njorua cia wĩra ũyũ nĩgetha makũrutĩre wĩra ũtegũtinda ũgĩconkera. Aria na Express Terazo Center arĩa makoragwo harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, o harĩa handũ hetagwo Karugũrũ, mita nini kuma RFH Hospital. Nĩ ũkuona signboard ciao, nduka yao nene mũno ĩng'etheire barabara, kana no ũkĩmete na namba ĩno, 0798 333 000, 0798 333 000. Mahũrĩre thimũ mwaranĩrie na mena lipa mdogo mdogo. Ningĩ ũngĩkĩhota no wĩtie discount yaku. Na koguo wona mũndũ ũraka na ndarĩ acere kũrĩa kwa Express Terazo Center na araka indo imwe cia icio waigua ndakũgwetera, mwĩre ahiũhe narua, nĩ tondũ tũtingĩenda arutĩrwo wĩra mũru, tũtingĩenda ekĩrĩrwo terazo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo neanĩrie na Express Terazo o rĩu tene. Ndĩkĩrĩrie na we wĩ wanenda kũigithia, na maita maingĩ nĩ ũrigagwo ũngĩka atĩa. Kũigithia na tĩri nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩkwo mũno, na nĩyo investment ĩrĩa hihi andũ aingĩ monaga tarĩ long lasting. Andũ arĩa ũiguaga atongu mũno thĩinĩ wa thĩ, aingĩ nĩ arĩa maigithĩtie na tĩri. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ aingĩ kĩrĩa gĩtongu mũno, investment ya tĩri nĩyo mekĩrĩire mũno, ona noyo yanatũma merwo nĩ atongu. Na nokĩo nĩyo Maryland Realtors Limited maratũmire tũrugũrie project ĩ kũrĩa mwena wa Malindi, a very prime project ĩkomeire highway, ĩkomeire rami, ndagĩka 2 kuma taũni ya Maraba kũrĩa mwena wa Malindi, na kuma Malindi gũka project-inĩ ĩno nĩ rami. Koguo tĩri ũrĩa ũrahanga wa mbere wĩ mũgũnda-inĩ waku, mũgũnda ũhutĩtie rami nĩ mwĩkĩre beacons na to ũguo gatinangio wega, ploti cia 50 by 100. Tũgacoka tũgatigĩrĩra thitima ĩrĩ haha, maĩ ma tap nĩmo njirani arahũthĩra, koguo no kũgucia kũgucia. Ciĩna title, nĩ njũĩ nĩ ũkũria kĩũria kĩu. Ciĩna title, na title nĩ inclusive thĩinĩ wa thogora ũrĩa ngũkũhe. Wenda kũgũra broti haha, cash nĩ 250, ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 3, nĩyo cash. Nayo installment mĩeri 4, ũrĩhe 300,000. Deposit no ciringi 100,000 peke yake, nawe ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ mbere mũno. Haha nĩho ngwĩraga ndikwenda woe buroti ĩmwe na kana igĩrĩ, ũngĩhota kuoya na makĩria, even better, tondũ ndakwĩra nĩ rami-inĩ. Koguo the future lies here. Na no wega ningĩ gũkĩmenya atĩ maica maya mũno endo ĩikare ĩbangĩte, na hĩndĩ ĩyo gũgũtuĩka atĩ nĩ ũrĩ kanyamũ ke rami-inĩ. Ona ũngĩra mwana waku mwĩre ndakũhe kanyamũ ke rami-inĩ kũrĩa mwena wa Malindi rĩ, ngwĩciria ona ndangĩtinda agĩkwarĩria mũno, egũkũria ĩha title, tondũ nake nĩoĩ rami nĩkĩ gĩakagwo, petrol station, manyũmba ma apartment ma goro, indo ta mĩkawa na indo ingĩ nyingĩ. Oya namba ici wĩtie mabu, 0798008008, ĩyo nĩ yakwa, kana 0720203721, ĩyo nĩ ya Mr Maina. Hũra warie na ithuĩ wĩgwatĩre mburoti kũrĩa mwena wa Malindi. Mahinda mega. Rĩu ngaribishe Tabitha Nyambura. Karibu sana, Tabitha. Thank you. Good to see you. Thank you. Ĩĩ, ndĩrakuonire ũnyitĩte placard ĩrataragĩria kaũndũ, na ndĩrona nĩ wega gwĩte gũkũ. Nĩguo. Twarangie tũterete, tokorwo harĩ ũndũ wonete tũtonete ithuĩ, na nĩ nyendete gũthikĩrĩria mũndũ mũno. Maybe no ũtũgeithie kũhetũkĩra kamera ĩno, geithie mũroreri wa Barũthi wa Thayũ TV. No twende kũmenya just a brief introduction ya kũrĩa umĩte na hihi ũrĩa wĩkaga, na kana kĩũndũ gĩkĩ gĩa maũndũ maya ũrenda kũheana nĩ kĩũndũ gĩoka o rĩu, kana nĩ kĩũndũ wambirie wĩ mũnini, kana nĩ ũndũ ũrokire. Yes. Thank you. Mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kwa Barũthi wa Thayũ, njĩtagwo Tabitha Maono na rĩtwa rĩa gũciarwo Tabitha Nyambura Charles. Nyumĩte mwena wa Laikipia West, no ngarererwo Githurai 44, na ndĩ haha kũmũhe ndũmĩrĩri cia Ngai iria akoretwo akĩndungata kwa kahinda ka mĩaka ta 2 kegiĩ bũrũri witũ. No ũtungata ũyũ ndũnambia oro rĩu, ndambirie ũtungata wa Ngai ndĩrĩ o mwana. No ndiarĩ na ũtaũku wa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wakwa. Na ũtungata mũno wokire mbere ya ndĩ mũnini wĩgiĩ wĩini. Wĩini nĩguo wambire gũkorwo thĩinĩ wakwa, no arĩa marĩ supposed kũnyitĩrĩra matiahotire kũnyitĩrĩra tondũ gũtirĩ mũndũ wetĩkagia atĩ no nyine. Na angĩ ona wakĩmwĩra mũndũ ndĩraigua ngĩina nyĩmbo agakwĩra ũraina ta ng'ombe kana ũraina ta mbũri. Rĩu ũndũ ũcio ngĩũteanĩria, no rĩu Ngai aracoka kũngunũra in a big number ya ũrĩa rĩu njokete kwĩmenya to nyĩmbo tu ciĩ thĩinĩ wakwa, ona ũtungata ũngĩ mũnene. Okay. Yes. Good. Rĩu Tabitha, tũkĩrĩ haha tondũ nĩ ũranjĩrĩte harĩ ndũmĩrĩri ũhetwo ĩgiĩ atongoria na bũrũri wa Kenya, na ndĩrakĩona nĩ wega ngũhe mweke nĩgetha ũke warie, nĩgetha ũrĩa ũkũigua igue na ũrĩa ũkũrega kũigua age kũigua, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ mathikagĩrĩria na kũrĩ we gũthikĩrĩria na maigino, na jukumu yaku tu nĩ kũheana. We ndũkwenda kũmenya kana nĩ mathikagĩrĩria kana matigũthikĩrĩria, we ndũkanorie ũndũ waheanire na nĩ waheirwo ũhoro. Nĩguo. Yes. Nĩguo, na nĩguo Ngai augaga. Nĩguo. Kinyia kĩrĩa ndakwĩra, menda kũigua maigue, na maremwo rĩ, maikare. Na nĩkĩo itaretigĩra nĩ kuma nginya ũguo ndĩraumĩra barabara, tondũ ndaga gũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo rĩ, niĩ nĩ ndĩrahũrwo. Andũ nĩ marigagwo kũhũrwo nĩ atĩa, tondũ ũngĩthikĩrĩria andũ makiuga kũhũrwo rĩ, meciragia nĩ kũhũrwo na karũthanju. Mbara cia Ngai itikoragwo kũhũrwo na karũthanju, ĩkoragwo ũkĩgerio maũndũ maritũ nĩgetha ũkinyie kĩrĩa Ngai witũ arenda ũkinyie harĩ mũndũ ũcio. Nĩguo ũrona atĩ tondũ ndũrahota kũ make gũthiĩ rĩ, ũkageria kũgera njĩra ndaihu mũno nĩgetha ũkinyĩre mũndũ ũcio, tondũ ona watũmĩra rĩngĩ mũndũ ũcio message ndarathoma, na nĩ ũrenda ũmũkinyĩrie nĩgetha ndakaingĩre mũtego-inĩ kana ndagekinye harĩa hatagĩrĩire. Rĩu ũkagera njĩra ndaihu ĩrĩa ona ũtabataire kũgera, tondũ na ti andũ aingĩ mabataire kũmenya maũndũ mamwe. Hendaga ũrĩa okorwo nĩ ta ũguo we ngũrehere na ũigue ndũmĩrĩri ĩyo, na ũndũ ũcio ũmenye ũrĩa ũgũkira. No rĩu tondũ nĩ harakorwo harĩ long way gũkinyĩra mũndũ ũcio rĩ, ũkagera njĩra ndaihu no getha mũndũ ũcio akinyĩrwo. Na nĩ ngenete tondũ ndĩramenya nĩ megũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia Ngai na nĩ mekũigua. Ndũmĩrĩri ĩno ũraheirwo wĩ nja wa bũrũri kana wĩ Kenya? Ndĩ nja wa bũrũri. Ĩyo ya kaba metho ĩyo nĩyo ndĩrarigĩrĩirie kũheo ndũmĩrĩri ĩyo, na ngĩaria some months, ngĩaria na ngĩona andũ nĩ ma comment na angĩ magĩ share, no ndiakinyire. Na ndĩgũkwĩra ĩcokera o rĩngĩ, tondũ ngĩonio ena karũthanju na biringi kana mũgambo nĩ ahetwo, ena mũrũri ahetwo nĩ Ngai na O rĩu kaba metho. Nĩ ahetwo biringi na akaheo mũrũri. Na ũkĩrora rĩu ta mũrĩithi rĩ, mũrĩithi no mũhaka akorwo ena kamũtĩ, no mũhaka akorwo na akĩhuha whistle kana kĩhũni nĩgetha acokanĩrĩrie mahiũ make nĩgetha mainũke kana nĩgetha amaige handũ hamwe manyue maĩ kana atĩa. Ngĩona nĩ ahetwo ũndũ ũcio nĩ Ngai, no ũtamenye nĩ atĩa ndĩrauga rĩ, ũtaingĩ thĩinĩ wa roho ndũngĩmenya nĩ atĩa ũndũ ũyũ ndĩrauga. Na nĩkĩo maũndũ maingĩ nginya we mwene ndĩrenda, we mwene ingĩmũkinyĩra ndĩmũhe rĩ, it will be a pleasure to me nĩgetha menye atĩ mũndũ ũcio nĩ akinyĩrwo kĩrĩa Ngai ekwendaga amenye na nĩ anyita kĩrĩa Ngai arenda eke, tondũ ndũmĩrĩri ndanaheo nginya former Rigathi na ngĩgeria ngĩmũkinyĩria, na ũrĩa ũtakĩendaga kũmenya kana nĩ egũbũtha kana ndekũbũtha, no ndũmĩrĩri we nĩwe akinyĩirwo nĩyo, na ngĩmwĩra ũrĩa Ngai arauga igũrũ wake, tondũ mbere ĩyo ndakoretwo ndonio gĩkombe gĩa thahabu kĩanyu, andũ maikarĩte tarĩ mũharatĩ ũguo, nona palace ũrĩa gũkoragwo nginya ta movie-inĩ, makĩnyuithĩrio ikombe ta ici cia thahabu. Kwĩ arĩa manyitaga ikombe icio manyuĩte, no kwĩ arĩa manyitaga ikombe icio matikũnyua, makamba kũrora. Ta thaa ici ingĩrora gĩkombe gĩkĩ nĩnguona nĩkĩĩ gĩ thĩiniĩ, na arĩa maroraga gĩkombe kĩu mona kĩrĩa gĩ thĩiniĩ rĩ, matianyuaga kĩrĩa kĩarĩ hau thĩiniĩ. Gĩkombe kĩu kĩarĩ ihũrĩte thakame na magago, ndonaga magago marathiũ. Na after hau nĩho Rigathi arutirwo. Arutwo rĩ, before arutĩtwo no nderĩte andũ kwĩ ũndũ ũroka. Na ũndũ ũyũ ti mũhũthũ tondũ ndona gĩkombe kĩranyuithĩria andũ, no he arĩa maranyua na he arĩa matananyua gĩkombe kĩu. Na gĩkombe kĩu rĩ, kĩihũrĩte magunyũ na magago. Magago maya marĩ kĩ? Magago maya marĩ mĩĩrĩ ya andũ ĩrĩa ĩgũteangwo, wanangĩki wa thakame, itangĩku wa thakame, nĩ ta kwendia ũrendia no matiamenyaga. Na ndaria ũndũ ũcio rĩ, nĩ wathire tu hanini, gũtirĩ ndwathire mũno na after hau niho riu gwatuĩkire nĩ ekũingatwo na akiuma na onauma ndiambire kũmwetha. By that time nĩ ndaikarire tondũ ndiamenyaga ũrĩa kĩroto kĩu kĩranjĩra kana ũtaũku wa kĩoneki kĩu, no nĩ ndona ũndũ ũcio, ũndũ ũyũ nĩ wa bũrũri ti witũ, ti wakwa. After hau twaikaikara niho ndonire akiuga atĩ nĩ ahetwo nga 2 billion endie bũrũri kana kĩ. Ndingĩenda kwaria mũno mau tondũ mau ti makwa. Na hau niho rĩu ndakuũkirwo. Koguo gĩkombe gĩkĩ rĩ, kĩarĩ ũguo tondũ nona nginya kwĩ arĩa magarũrũkire magĩthiĩ mwena ũyũ, gũgĩthiĩ ũũ makĩanjia rĩu gũthiĩ kũmũhũra. Koguo gĩkombe gĩkĩ kĩarĩ ũguo, kwĩ arĩa moire indo tondũ gĩkombe gĩkĩ rĩ, ti gĩkombe haswa, andũ matira understand nĩ kĩndũ kĩnene. Thamana nĩ thamana nene ũranengerwo nĩgetha ta rĩngĩ ũnjĩke kaũndũ koru nona. Koguo he mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩkĩra na he mũndũ ũrĩa ũtegwĩtĩkĩra. Koguo arĩa matetĩkĩrire rĩ, nĩ wa mathire mwena ũyũ na marĩ anini tondũ nĩ marorire, no arĩa marĩ aingĩ nĩ arĩa marorire, nĩ arĩa matarorire makĩnyua. Koguo nĩ arĩa metĩkĩrire kuoya kĩndũ kĩu kĩarĩ kĩa thamana. Na hau niho ndaoire ngĩmwetha, ngĩetha andũ arĩa mangĩndeithia, ngĩmwetha, ngĩmũtũmĩra kĩrĩa ndamũtũmire na ngĩkĩigua. No rĩu ta rĩu rĩrĩ nĩ ũhoro wa Kaba Metho na Kaba Methu rĩu nĩ ũyũ seneta wa Nyandarua? Yes. Seneta Methu. Ĩĩ, ũcio. Rĩu ngĩrwo ũhoro wa biringi na ndarora rĩ, niĩ ndiochagi TV atĩ kuona news, aca. Na ngahĩtũkire ũguo ndĩnyone thikĩrĩrie, no atĩ ti njuge atĩ ĩkĩra TV tuone, no, no, I don't do that. So hĩndĩ ĩrĩa ndonirie ũndũ ũcio, nĩ ndambirie rĩu gũbuatĩrĩra mũndũ ũyũ nyone ndonio ũndũ ũcio nĩkĩ. Atũrauga wonirie ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ Kaba Methu? Ndonirio ahetwo kĩrĩa biringi na mũrũri. Ndauga biringi na mũrũri. Haya, biringi rĩ, fimbo, thimbo, thimbo na mũrũri. Thimbo rĩ, mũrĩithi nĩ akoragwo na thimbo na nĩ akoragwo akĩhura, akĩhuha kĩhũni. Hau niho rĩu nderire kũmenya mũndũ ũyũ rĩ, ndĩronio ũhoro wake nĩkĩ. Ngĩanjia rĩu kũmũbuatĩrĩra wega na ũrĩa the more ndĩramũbuatĩrĩra, the more ndĩragĩa ũbunuo mũnene mũno harĩ ke nĩkĩ gĩatũma aheo ũndũ ũyũ na rĩu ũndũ ũyũ, na nĩgetha amenye thimbo ĩno na kĩrĩa nĩkĩ kĩraba nĩkĩ kĩra nĩkĩ gĩtũmi gĩake aheo nyamũ ĩno nĩkĩ rĩ. Hau nĩho ndĩrauga ndingĩhota kugĩra haha ũguo tondũ rĩu ũguo nĩ kũ expose kĩrĩa Ngai andũmĩte na nĩ bataire kũmũnengera we mwene. Haya, ũngĩkaga kũmuona ũgeka atĩa na ndũmĩrĩri ĩyo yake? As long as nĩ egũkinyĩrwo atĩ hena mũndũ wĩna ndũmĩrĩri yake rĩ, we age rĩu gũbuatĩrĩra mũno rĩ, rĩu hakwa ndirĩ na mbara na Ngai tondũ nĩ ngeretie, tondũ ndingĩ tondũ ti andũ aingĩ atĩ ũrĩa ingĩthiĩ kwĩra atĩ andũ ta Nineve Ngai nĩ ekũmũnina. Aca, nĩ kamũndũ kamwe kau nĩko ndĩrabatara kwarĩria. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndĩ kũu nĩ ndonirio gũkũ gũkĩhandwo mathabahu ma demonic altar, na after that ngĩona gĩgĩitĩrĩrio maĩ. Na hĩndĩ ĩyo kĩraitĩrĩrio maĩ nĩrĩo ndarigirwo nĩkĩĩ kĩu kĩraitĩrĩrio maĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndonire kwarĩ na crusade yekĩkaga Nyayo na ngĩrigwo kũrathiĩ ũguo nĩkĩ. So ngĩmenya koguo ũndũ ũyũ ndwarĩ mwega, ũndũ ũyũ tiguo ũrekĩka, ũndũ ũyũ ti ũhoro wa ũngai ũrekĩka, tondũ ithuĩ nĩ tũriganĩirwo tũkaũciria atĩ handũ hothe haragwetwo rĩtwa Ngai nĩ Ngai wĩho, tũkariganĩrwo ngoma etagwo Ngai nĩ abuaci ake na nĩ moĩ Jesu nĩ mwana wa Ngai, nĩ mamwĩtaga Jesu. Koguo ũtakorwo wĩ thĩinĩ wa roho ndũngĩtaũkwo nginya makanitha marĩa marahunjia roho wa ngoma megĩtua nĩ Ngai marahunjia. Tondũ ngoma mamwĩtaga Ngai. Ngai. Ngai wao nĩwe Ngai wao. Ĩĩ. Gũtirĩ hatĩ maka worship makamwĩta ngoma. Mamwĩtaga Ngai tondũ nĩ Ngai wao. Na nĩ moĩ Jesu nĩ mũriũ wa Ngai na mamwĩtaga o Jesu na nĩ moĩ no agoka. Koguo makĩhũthĩra ciugo icio ti raithi mũndũ atangĩkorwo thĩinĩ wa roho kũmenya kũraria ũhoro wa Ngai ũrĩkũ na Jesu ũrĩkũ. Yes. We ũriugaga ona witũ ahunjagia o Ngai na Jesu o ta wanyu. Nĩguo. Koguo rĩrĩa andũ maretwo rĩu ta ma crusade mau, o mareciria kũrathiĩ ũhoro wa Ngai, no matiramenya mara worship Ngai ũrĩkũ hau. Ta maya maroka maingĩ. Ĩĩ. Ũbataire ũgĩthiĩ nginya any altar amba ũrie Ngai, haha ndĩrathiĩ nĩho, haha nĩ hega, nĩ hagĩrĩire, nĩ Ngai we we ũrĩa ndĩratungata we nĩwe ũra worship gũkũ, tondũ atungatĩri aingĩ nĩo marakorwo, njuge ta makanitha maya ma kĩroho tondũ nĩmo tũkĩũĩ mũno, kana marĩa marĩ kuo kuma tene ma IPC, PCA kĩ ũguo, no ũgakora mũtungatĩri ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu nĩwe wĩingĩranĩtie na ũrĩa angĩ niĩ kana for example we ũkorwo wĩ gũkũ rĩ, wĩingĩranĩtie na roho ũtarĩ mũru mwega rĩ, ũmenye nĩ ũkũhota kũingĩria andũ arĩa me hau. Koguo ũyũ wĩ haha igũrũ angĩkorwo aingĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ngoma, no e kanitha-inĩ we yandĩkĩte rĩtwa rĩrĩ rĩrĩa tũĩ, ũmenye gũkorwo rĩu inyuĩ mũgũkorwo mũkĩ worship ngoma no mũtiramenya. Koguo haha nĩ hinya mũno ũmenye atĩ harĩa ithuĩ tũthiaga ti hatheru, tondũ aya nĩo makoragwo mathũkĩtie kĩgongona. Ndĩ kũu before njũkĩte nguona kĩoneki kĩngĩ, thiĩ ngoywo ndĩ kĩoneki-inĩ ngathiĩ igũrũ. Rĩrĩa ndathire igũrũ ũrĩa wanyamũkire arĩ Jesu, anyamũkĩrire arĩ Jesu. Rĩrĩa ndathiathire hanini ndaiguire makanitha inegene rĩnene biũ nginya ndaiguaga ta rĩngĩtũra ear drums. Ngĩũria inegene rĩu rĩrauma kũ, akĩnjĩra rora mwena ũyũ, ngĩona nĩ makanitha. Ngĩmũria nĩ makanitha inegene nĩkĩ handũ tũigue nyĩmbo iria tũiguaga, ti ũguo nĩguo tũiguaga gũkũ igũrũ. So it means inegene, kanitha nĩ manegene tu maranegena, gũtirĩ kũndũ maragocithia Ngai. Nĩkĩo haha ndĩrauga mũno mũno makanitha maingĩ nĩ marĩa mara worship me rungu wa demonic. Inyuĩ mũrauga mwĩ thĩinĩ wa kanitha but it's a demonic. So mũndũ abataire ahoe akamenya haha rĩ nĩ handĩ, nĩ hatheru, nĩ hagĩrĩru. Ngĩthiathia hau ũguo igũrũ ngĩkorana na andũ marĩ in cage. Kũrora mũndũ wa mbere ngĩona arĩ Martha Karua, wa kerĩ arĩ Kalonzo Musyoka, wa gatatũ arĩ Baba ũyũ tũmwĩtaga Raila. Acio othe marĩ cage-inĩ, ngĩmoria ngĩmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mareka cage-inĩ, nĩkĩ mohetwo ũguo, nĩkĩ me hau ũguo, atĩ aya nĩ kuohwo mohetwo, tũtikĩmohore, tigana nao. Ngĩrora harĩa mbere rĩ, ngĩona mũndũ aikarĩte tarĩ statue-inĩ arĩ. Hau statue ngĩmũria atĩrĩrĩ, na githĩ ũrĩa nake ti Gachagua? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩthiĩ ngĩthiĩ harĩ ke ngĩenda kũgeria kũmuoya no ndarauma. Akĩnjĩta akĩndoria mwena ũngĩ. Thĩinĩ wa kĩoneki wanjagia kuona nĩ kũndũ kũraihu ũrathiĩ no nĩ hanini ũũ. Ngĩona ta ũrĩa twathiĩ nyingĩ nĩ icua-inĩ. Icua-inĩ ngĩmũria, hĩ gũkũ karĩ iherero? Ĩĩ. Ngĩrikia kara gũ taste mwaki ũcio. Kara kau gaka katurire mũthenya mũgima nginya ngĩruta wĩra no gaturaga nginya thaa iria ndarekereirie ndũmĩrĩri ĩyo ngĩra andũ nĩ thiĩte nĩrĩo kara gaka kahorire mũthenya me mũgima. kĩnji-inĩ? Ii. Me kĩnji-inĩ. Nake ũrĩa nake Gachagua ehana tarĩ statue ta mũndũ ũrĩa ũkũthiaga arũgama nĩguo aikarĩte. Ndathiĩ nda taste mwaki ngĩhĩa mũno, ruo naguo rwarĩ rĩu tiga rĩu ndaigua inegene ngaigua ear drum, rĩu ndaigua haha ta ruo tũtia rũngiuma nĩ ruo. Tũkiuma hau tũgĩcoka ta tũracoka ũguo, harĩa twathire ũguo rĩ, nĩ music yarĩ music mĩega mĩhoreru, kwarĩ gũkenu andũ no kũina maraina ndonaga nĩ araika. Harĩa mbere handũ harĩ haraihu biũ rĩ, nĩho ndonaga he mũndũ ũikarĩte thĩ. Ngĩmũria nake ũrĩa wĩ hau haraihu ũguo nũ? Akĩnjĩra ũcio nĩwe baba witũ. O ũguo gũkĩinagwo rĩ, o mũndũ nĩ mũndũ ngĩhũgũra thĩ, ngĩcũthĩrĩria thĩ, rĩrĩa ndacũthĩrĩirie thĩ rĩ, Ndonire mũndũ wĩtagwo mwanake etagwo Gĩthaiga, Gĩthaiga wa cai. Ngĩmuona akĩhunjia akĩhoyaga, akĩhoyaga na thiomi, ngiuga ai, ngĩmwĩra we ũrĩa mwanake rĩ, ndanahĩtũka na harĩa arĩ nĩ mũndũ waragia ũru mũno, ana irumi njũru mũno. Akĩnjĩra we tiga gũchanjia andũ, tiga kũmatuĩra mahĩtia. Ah, ngĩkiuga nĩ sawa, ngĩenderea kũthikĩrĩria music tondũ yarĩ njega mũno. Ngĩhũgũra nyingĩ, ngĩona mũirĩtu ũngĩ, mũirĩtu ũcio nake no oĩkaine. Ndanahĩtũka nĩ tũ clip ũrĩa wonaga ngwĩciria gũthiaga atĩa ũka memorize kana Ngai agĩgũtũma ũndũ ũcio ũkaga no goka nginya na marĩtwa na mbica, ũgathiĩ ũkamwetha ũkona na nĩma nĩ ũyũ. Ngĩona mũirĩtu ũcio nake etagwo Sugar Sambi. Sugar Sambi nake rĩ, ekĩrĩte kwanza nguo ya red. Mũirĩtu ũcio anyitĩte haha ũguo na microphone, ahoyaga agathioma. Ngĩmwĩra maheni, ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ kwanza nĩ mwaganu mũno. No ũrĩa ndaharũrũkirio mbarothi, thĩ ndokĩrire makĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wagwa handũ ũguo ũgathitũka, nĩ imagine ũharũrũkĩtio kuma thĩ. Ndokĩrire makĩte tondũ nĩ ndatuĩra mũndũ cira. Ngwĩrire ndũgatuĩre mũndũ cira, ndekorire ndĩ thĩ. Ngĩũkĩra, na ona harĩa ndakoma ndakomaga thĩ, thĩ flat rĩu handũ mũkondoro-inĩ. No ũrĩa ndokĩrire, ndaiguire tarĩ mũndũ waikio kũndũ kũmwe kũraihu mũno. Ngĩũkĩra ngĩikara thĩ, ngĩrigwo na kũrathiĩ atĩa. Suga Sabini, Gĩthaiga wa cai, maũndũ ta mau makĩamba kũmakia. Ndacoka ndathikĩrĩria ngĩigua kara nĩ kahĩu, ngĩririkana nĩ ngũikĩtio icua-inĩ, ngĩririkana nĩ ngũ taste mwaki wa icua-inĩ, ngĩona gũkũ ti kwega. Rĩu hau mũthenya ũcio rĩ, ndokĩra ndatindire ngĩruta mawĩra makwa, no kara gaka gatiahorire. Ndathiaga kũruta wĩra, nĩ ũndũ wa gũitĩrĩria maĩ kara gaka rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahĩa kara, kana handũ ũgaitĩrĩria maĩ ũkaigua ruo rũrĩa mũndũ aiguaga. Rĩu ũguo nĩguo ndaiguaga. Na niĩ ndiahĩte yani physical, ndahĩte rĩu thĩinĩ wa Na ta ũrĩa mũndũ aheaga nĩ maguta. Ii. Athiĩ gũitĩrĩria mũtu ũrore kana nĩ gekũhora. Rĩu ndageragia gũitĩrĩria nginya maĩ, kara kau kahiũhire tondũ ndarekondire video na kwarĩ Ramadhani ũtukũ nĩgetha hote gũkoma. We, rĩu waria maũndũ maya rĩ, nĩ ũraigua wahũthahũthĩrwo? Is there any, nĩ ta tondũ ndĩrona tarĩ ta kĩmũrigo? Ndaria rĩ, nĩ njiguaga ũndũ ũcio wahũthĩra, tondũ ona nĩgetha nyambagie kũrekondi nyamũ ici rĩ, nĩ nyendete mũno mũno handũ harahunjio. Onokorwo ndikwaria kiugo tu thikĩrĩrie, no he harĩa ũigua haha hatirahunjio thayũ wa Ngai, ũkehera. No he harĩa ithuĩ twacemanagia tũrĩ andũ anini tu TikTok, tũkĩaria ũguo niĩ ngĩmera atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, niĩ rĩ, na iroto iria niĩ njokete kũrota rĩ, mani itakĩrĩ cia kawaida tondũ ona inyuĩ mũtindaga mũkĩnjĩra ĩ ona kĩroto kĩrĩa ũratwĩrĩte nĩ kĩrekĩkire. Ta rĩu kĩroto kĩngĩ ndarotete, ngĩona mĩĩrĩ ĩkĩrogotwo Kenya, na twĩna kũu, twacokire kuona andũ makĩrogotwo dump site-inĩ. Rĩu nĩ andũ mandũmagĩra message makanjĩra kĩroto kĩrĩa ũratwĩrĩte rĩ, ta rora nĩ kĩrekĩkire. Rĩu nĩ ndagĩaga na fear ĩyo. Nginya mĩaki ndamĩrĩte nĩ ĩgwakana, nyonete mĩaki ĩgĩakana. Ti atĩ nĩ ĩgwaka tondũ ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wakwa. Mĩaki nĩ, ndona mĩaki ĩratherera ta rũĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo macukuru nyingĩ mahĩire. Kai Tabby ta rora ũrĩa kũhanire. Ngĩmwĩra niĩ rĩu ndiramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hau ũguo hau twacemanagia rĩ, nĩho mũtungatĩri ũmwe anjĩrire atĩrĩ etagwo Pastor Samuel, Tabby tiga gũkiraga na ũndũ ũgatwĩraga ithuĩ ene. Ũndũ ũyũ oyaga thimũ yaku ũkarekondi. Ũngĩrora indo icio nĩ hĩndĩ tuge ta mĩeri ĩnana kuma ndambia kũrekondi. Ũkauga ũrĩa ũguo ũratwĩra rĩ, ũkera andũ nĩgetha to ithuĩ tu tũrona, hakonwo nĩ andũ angĩ atatũ ana. Andũ acio atatũ ana mona rĩ, Ngai nĩ acaini atĩ marũa. Nĩ wakinyia ndũmĩrĩri yake. Okorwo nĩ ũndũ ũrerwo andũ merire, aria wĩre andũ ũrĩa marauga. Rĩu ũcio nĩwe wa encourage tondũ ndarĩ na fear nene mũno, tondũ ndaugaga rĩu ndauga ũguo rĩ, ũndũ ũcio wĩkĩke rĩ, githĩ niĩ ti niĩ ngũ blame wo? Ngona ta ngũkorwo na blame nene mũno, ta rĩngĩ tondũ nĩũrona rĩu ta njugĩte andũ nĩ mekũrogotwo makuĩte, ningĩ marogotwo ngwĩrwo niĩ nĩ niĩ ndĩramenya kĩrĩa, nĩũrona? Rĩu nĩ ndakoragwo na fear ĩyo, no makĩhe hinya makĩnjĩra ndige gwĩtigagĩra na nĩ rekondagi na nĩrĩo rĩu nginyĩte nginya haha harĩa rĩu ndĩrera Ngai ahe hinya hote gũkinyia ndũmĩrĩri ciake kũringana na ũrĩa arenda. Tondũ andũ ta acio marĩ cage-inĩ mabataire kuohorwo. Hĩndĩ ĩyo ndonire na barũthi, ũngĩthiĩ nyamũ-inĩ ciakwa gũtirĩ kĩndũ itaugĩte. Hau acio a cage-inĩ mabataire kũhoerwo tondũ mena cioho mohetwo. Nĩ cioho mohetwo. Nĩkĩo wonaga andũ aya ona meka atĩa nĩ marakinya harĩ ithuĩ, nĩ tũrona nĩ no matuĩke atongoria aitũ, no matirakinya tondũ hena mũhaka. Nĩ mekĩrĩirwo mũhaka. Mabataire rĩu mohorwo cioho icio. Na rĩu nũ ũkũmohora? Rĩu ta cioho ta icio rĩ, kĩndũ kĩa mbere mũndũ abataire kwamba kĩa mbere onake we mwene ambe ahere mehia. Tondũ anakorwo ta rĩngĩ akĩhĩtĩria andũ na njĩra ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ. Ambe ahere mehia. Acoka aheria ahera mehia rĩ, athiĩ rĩu kwĩ ndungata ya Ngai. Niĩ ndingiuga mũndũ oke kũrĩ niĩ atĩ tondũ nĩ niĩ ndaheo ndũmĩrĩri ta icio. Nĩ athiĩ we handũ harĩa araigua we nĩ hagĩrĩire. Na okorwo egũthiĩ ohwo nyingĩ nĩ hake. Tondũ ũbataire ũmenye nĩ atĩa ũreka nĩgetha Ngai akuohore wega. Hĩndĩ ĩyo ndauga ũhoro wa cioho icio rĩ, nĩho ningĩ ndonire, ona ndianinire thikũ ithatũ, ngĩona baba nĩ mageithania na mũthamaki. Icio nĩ cioho. Yaani ũrathiĩ gũkinya harĩa level ũrendwo, ũkekĩrĩrwo kĩhingo. Gũtirĩ hĩndĩ ũraringa hau. We nĩ andũ nĩ marakũmenya kana nĩ ũreka ũndũ fulani, no watua kũrũga ndaraca ĩno ĩngĩ ũgekĩrĩrwo kĩhingo. Ũyũ nake e thĩinĩ wa kũrũgama statue, Rigathi nĩ arũgamĩte maũndũ make. Na Ngai arauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ erĩtwo nĩ akinyĩirwo nginya nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, no nĩ ara ignore tondũ nĩ arehoka ũnene wake na indo iria ciĩ mũhuko wake. Rĩu we ararora akehoka ũnene, akehoka ũnene na indo iria na ciĩ indo iria mũhuko ciĩ mũhuko wake, akaga kũigua ndungata cia Ngai. Nderirwo ĩkũhana ta gĩbaũ kĩrĩa kĩonanagia njĩra na gĩtithiaga. Huh? Atĩ kũhana ta gĩbaũ kĩrĩa kĩonanagia njĩra na gĩtithiaga. Koguo abataire amenye atĩ ũrĩa andũ maratũmwo nĩ Ngai, athikĩrĩrie ndũmĩrĩri cia Ngai, atige kwĩhũra gĩthũri, atige kuona ũnene wake, atige kuona indo cia mũhuko wake. Ĩĩ. Atige kuona ũnene na indo cia mũhuko wake, ambĩrĩrie gũcũthĩrĩria Ngai na gũthikĩrĩria ndũmĩrĩri. Ĩĩ. Wow, wehoka arĩa maraigua no magakĩmwĩra. Nĩguo. Wow. Okay, ngwĩciria hena ũndũ ũngĩ. Ah, ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ tiga o ũguo tũhoere nginya bũrũri witũ, tondũ ti kũhũthũ, na tũhoere ciana citũ, ona ithuĩ ene twĩhoere. Na ũndũ ũngĩ, o ũtukũ kana hwaĩ-inĩ kana rĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka shopping yaku, tondũ nĩ kũroka kĩũndũ kĩritũ, ndũkage gũkorwo wĩna mũtu nyũmba kana mbembe nyũmba ingĩkũ sustain for like some days. Ndũkareke irio ciaku nyũmba ithire. Tacokera ũguo wĩga. Rĩrĩa ũgũthiĩ gwĩka shopping, ndũkareke kĩrĩa kĩ nyũmba gĩgathira. Ithuĩ tuonaga cukari nĩ wathira nĩgetha tũthiĩ tũkagũre, no thaa ici ndĩrera andũ ona tigana na cukari, mũtu ndũkathire nyũmba yaku, tondũ nĩ haroka kĩũndũ ũgũkorwo na mbeca no ũkaremwo gũkinya harĩa nduka ona ũngĩthiĩ ũgũre. Ĩĩ. Kĩũndũ kĩa ta mũthemba ũrĩkũ ũguo? Nĩ gũgũka kwĩna gĩtuma, kwĩna kĩeha, kwĩna itu rĩa kĩeha rĩroka. Na itu rĩu rĩa kĩeha rĩroka nĩ ta gũkwana tarĩ ta lockdown kana nĩ ta ũndũ ta ũcio, ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kuma haha ũthiĩ handũ harĩa hangĩ. Koguo ũbataire gũikara na irio ciaku nyũmba. Okay. Ndũkareke mũtu ũthire tondũ na no mũkĩruge ũcũrũ. Okay. Na tũhoere athigari citũ na security, tũmete jumla security citũ. Ĩĩ. Okay. Wow. Tũgũkinya hau. Tũgũkinyia hau. Ndirona ũndũ ũngĩ. Okay. Amwe acio wagweta ũrenda maigue ndũmĩrĩri tondũ he ingĩ ũtangĩkĩarĩria haha nĩ ciao personal. Mangĩenda gũkũkinyĩra megũgũkinyĩra atĩa? Thimũ yakwa nĩ heanaga namba yakwa ya thimũ o kuma rĩrĩa ndakĩambirie nginya ũtungata wa gũtaũraga iroto, tondũ ona ũcio no ũtungata ũrĩa Ngai ahete thĩinĩ wa kahinda kau. Ngetaũrĩra niĩ na ngahota gũtaũrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ kĩroto Ngai atwaragĩria ũhoro thĩinĩ wa iroto na vision. Na ũngĩaga kũerewa kĩroto gĩaku no ũtũre wĩ nduma-inĩ mũno, kana ona no ũremwo gũkorwo ũrakinyĩrio ndũmĩrĩri ũkinyĩrie mũndũ no ũkaremwo ũkarigwo nĩ atĩa kĩroto kĩu kĩrauga. Koguo ũngĩtaũrĩrwo kĩroto kĩu rĩ, nĩ ũkũmenya kĩroto kĩu ũrĩa kĩrauga na nĩ ũgũkinyia ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩrabatarania. Koguo namba yakwa ya thimũ nĩ heanaga. Na thĩinĩ wa platform ciakwa ciothe ndĩ ta Tabitha Maono tondũ nĩ nyonete kĩoneki gĩakwa. Ĩĩ. Okay, no no amĩcokera namba ĩyo. Namba 0795 180 935. Yes. Okay, thank you. Kwĩ mũndũ wothe waigua hihi no ende kũmenya more gũkĩra macio twaheana haha, ona kana mũndũ wothe ũrabatara gũkĩraribaĩrwo ndũmĩrĩri yake nĩ egũkũhũrĩra thimũ kũhetũkĩra namba ĩyo waheana. We nawe mwĩroreri witũ nĩ gũthikĩrĩria na kũrũmĩrĩra na mũno makĩria tondũ nĩ njũĩ gũkĩrĩ o matarũmagĩrĩra ona mathikĩrĩria, ithuĩ wĩra witũ nĩ gũciaria. Twaria ciakinya tũgatigĩra hau. We nĩwe wĩna choice ya kũrũmĩrĩra kana kwaga kũrũmĩrĩra. Niĩ nĩ njokagĩra ũguo kaingĩ nĩ tondũ twanaria maũndũ haha magekĩka, mũndũ akoiga na nĩwona tũtiathikĩrĩirie, nĩwona twaringire ũhoro ũcio itherũ, nĩwona twoire tarĩ o itherũ, koguo jukumu ni lako. Tũgũkinya hau, thengiũ mũno makĩria Tabitha. Thank you. Mũrori wa Bũrũri wa Thayũ TV tũkũrĩkĩria hau. Ndirĩ kiugo na kĩmwe niĩ ngwenda kuongerera. Reke ngũririkanie thabarĩ ĩno ĩkũrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terranzo Center. Ngũkũhe namba ciao nĩgetha ũmahũrĩre nĩgetha we wĩna mwako magwĩkĩrĩre Terranzo. Namba cia thimũ ciao nĩ 0798 333 000, 0798 333 000 kana makĩria ma ũguo no ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis. Ũngĩthiĩ harĩa Karũgũrũ hakuhĩ na RFH Hospital, nĩ mita nini kuma RFH Hospital, na nduka ĩyo ĩng'etheire bara, koguo nĩ ũkũmona kana ũkĩmahũrĩre namba ya 0798 333 000. Ngũkũmenyithĩtie cia kũrĩa mwena wa Mali Pwani, project ya Maliland Realtors Limited ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi, na ndakwĩra nginya bei na maũndũ mothe. Reke ngũhe namba nĩgetha wĩtie mabu 0798008008, 0798008008 kana ya Mr Maina 0720 203 721, 0720 203 721. Ũngĩhũra namba icio kana ũtũ inbox tũgũikĩria mabu. God bless you so much. Ũgĩe na mahinda mega na we ũta subscribe ĩte make sure nĩ wa subscribe tondũ maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩria na kũmaigua kaingĩ mũno tondũ matukũ ma marigĩrĩrio nĩ matukũ mena maũndũ maingĩ mũno, koguo no wega gũikaraga ũkĩrũmagĩrĩra. Ĩĩ, God bless you. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, Tabitha Maono nĩwe twĩ nake gũkũ studio na anjĩra arĩ na kĩheo kĩa mwanya gĩa kũ recognize mũndũ ahana atĩa, kana nĩ mũraihu, kana nĩ mwerũ, kana nĩ mũirũ, kumana na gũthikĩrĩria thauti ya mũndũ. Ndiũĩ ũguo nĩ atĩa no nĩ egũtwĩra, maybe no highlight before ngĩthakĩte tũ clip kana hũrĩire mũndũ. Ĩĩ no hote ndĩna Ngai nĩ ahete ũhoti wa no hote kũmenya thauti na menye mũndũ ũcio ũrĩa ahana na ũrĩa aigana. Ĩĩ. Koguo waigua thauti ũkamenya ũrĩa ahana na ũrĩa aigana. Okay, tareke hũrĩre mũndũ wĩ haha nĩgetha tuone. Let's see. Hello. Hello. Unanisikia? Eh, nakusikia. Sasa ndakuuliza aje? Unaendelea aje? Naendelea vizuri. Nimetulia tu, sina maneno mingi. Okay. Ndio. Umekula lunch? Ndio, ninakula lunch kwa sasa. Okay. Sawa. Nyinyi pande hiyo mmekula? Hata sisi tuko sawa tu, bado hatujakula, ndio tunataka kukula. Haya. Mnapanga aje, mniambie? Wewe wacha tupange alafu tutakwambia. Haya. Sawa. Haya. Ucio ni mu chocolate hana toyo, ni mdark hana toyo na ni mwembamba. Lakini si mbembamba vile, ni mundu wina tonyama. Okay. Niguo hana. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũmũĩ. Producer nĩguo hana ũguo? Haya, ĩĩ ũcio nĩguo hana. No ũngĩ ingĩhũrĩra. Haya. Acha tupigie mwingine hapa. Hello. Yes. Ulikuwa unanipigia? Oh, alikuwa nakuuliza. Simu tu nini? Tulikuwa tu ndege kwa ofisi ama, lakini mama Liam alisema tukae tu na kwa gari. Oh, mkae nayo kwa gari? Kesi kama unahitaji. Saa hii uko wapi? Tuko kwa hospitali. Okay. Na ulienda huko kwingine? Nimeenda huko kwingine, hata tunamalizia tu. Okay. Barabara jam iko aje? Haiko sawa. Okay. Na huko Ruiru? Ruiru ndio mbaya. Okay. Imeanza wapi? Imeanza tu hapo nini? Hii inaitwa aje hoteli The Mark. Hapo wamefunga kabisa. Haya. Ona ucio ni muceke na ni muiru kidogo ti ta uria na ti muiru ta uyu. Okay. Haya, twethe ũngĩ. Bado ni correct kana etha nginya mutumia? Twethe mutumia. Tapigia nani? Haya, ya kenyethe ga clip. Ga nĩ nguona ga clip haha. Ndio ga clip nĩ Naona ũkũmenya. clip. Okay. Mbona nasikia sauti? Haya. Twethe ga clip haha. Prepare for war in war time. A good army prepares for war in time of peace. That's when they prepare for war. In time of peace. If you don't prepare for war in time of peace, if war comes, it's too late. When you don't have trouble is when you build your faith strong. You know what a lot of people do? Ti advice. When they got Ti advice. trouble. Yeah. Nĩ we ũcio araria? Ĩĩ, nĩwe ũraria. Now they're looking for faith. And they can't tell the difference between faith and panic, between faith and fear. Na ti wa gũkũ, kana anja ndũramenya? Ndĩraigua ti mũgĩũkũ. Okay. Anja wĩ okay? Hatirĩ thĩna. Okay. And that's why a lot of times it doesn't work, because they think they've got faith, but it's not faith, it's desperation. You build your faith before the crisis, because he already told you about the evil day. The evil day will come. Mbere nĩ mũceke. Na rĩu ti mwerũ ũguo. No nĩ mwerũ. Yaani ena werũ, nĩ arĩa twĩtaga chocolate. Chocolate. Na Na nĩ nĩ ũcio. Nini? Takĩrĩ mũtungu. Haya. No ũngĩ. Favor we answer. Wherever you are Moto fear, moyo. favor will show up. You never know Haya, now in hiyo the sio. precious name of Jesus. Nĩndahĩtia. Aca. Nĩ mũtungu ũirũ. Icio nĩ ona nĩ njiganu. Ti tũtieka andũ ana. Ĩĩ. Na gũtirĩ kaona kamwe ndagwa. Aca. Koguo rĩ, ndĩrenda nĩgetha arĩa ndĩrakinyĩria ndũmĩrĩri ciao mamenye ti kitha ti thabu ndĩrekithio, nĩ Ngai ũratũmĩka thĩinĩ wakwa, na kĩrĩa ndĩreka Ngai andũma harĩ we, arahingũrĩra nginya ngoro yaku na meciria maku, ngahota gũthoma na gũtaũkwo. Na nĩkĩo ndĩramera ũrĩa ũkũigua no oke harĩ niĩ twarie nake the best, tondũ ti kũbatisha ndĩrabatisha. Ona angĩũka onake ona mahinge maitho, niĩ nanga ndakiuma hau atĩ ngagĩcũthia kaĩ kana maitho makwa nĩ mareka ũũ, ona nĩ njũĩ andũ acio ndimoĩ. Nĩkĩo ndĩreka ũndũ ũcio, nĩgetha mamenye atĩ ũrĩa ũndũmĩte nĩ Ngai and I'm unique. Ndirĩ mũnabii ũrĩa wa tene, ndĩ kamũnabii kanini karĩa Ngai aratura na arenda gũgatura na ũrĩa we arenda kahane. Ĩĩ, tondũ ona onokorwo he andũ maroria atĩrĩrĩ, mũnabii ũyũ rĩ, kana mũndũ ũyũ rĩ, ũitĩrĩirio maguta no anabii matiitagĩrĩrio maguta o ũguo, maitagĩrĩrio maguta nĩ Ngai rita rĩa mbere, na nĩwe atũmaga mũnabii thiĩ hana wĩitĩrĩrio maguta nĩ ng'ania, kana agatũma mũndũ ũngĩ thiĩ wĩitĩrĩrie mũnabii ũrĩa maguta. Koguo andũ matige kũria ciũria, ũtungataga kanitha kũ kana ũratungata nakũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka na Ngai wakwa, na angĩkorwo matingĩtĩkia nginya clip ta ici rĩ, ndiũĩ mangĩtĩkia atĩa ũngĩ. Tondũ Musa aoririe atĩrĩrĩ, Ngai nĩ wandũma gũthiĩ kũmera, nĩ wandũma, akĩmwĩra karũthanju kau wĩnako rĩ, ta kaige thĩ hau. Ĩti nyoka yaumĩrire ya gĩcango ĩrĩa yathire kũruta nayo magic kũu ka miujiza kũu. The same case, ndĩreka ũndũ ũyũ nĩgetha andũ mamenye atĩ ũrĩa ũndũmĩte nĩ Ngai, na he kĩrĩa ahete kĩrĩa unique. No ũrĩ wacemania na mũndũ wĩna ũndũ ta ũcio, kĩrĩa ahete a very unique way na ũndũ wa kũmũtungatĩra. Okay, bas tugukinya hau, thengio. Thank you. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.